Ndĩrenda rĩu ũkuhĩrĩrie kameme gaku no kuhĩrĩrie ũnjĩre mũtumia ũyũ rĩ andũ ao magĩkorwo marĩ kũ no nĩ ena kamweneni nĩ aroiga atĩrĩrĩ aciarĩirwo kũndũ gũgwĩtwo kĩ Gĩcũgũ andũ a Gĩcũgũ mũrĩega ndamũkethia twĩna ũmwe wanyu haha egwĩtwo Grace Muthoni Wambui ndatiguo ngũrie maya nĩmo marĩtwa marĩa ma sister ciakwa ndoiga rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo waheirwo nĩ mamu wanyu kana waneani kana wacenjeirio kũu waheanirwo rĩu nĩ rĩrĩa ndaciarĩtwo narĩo waheanirwo wĩna mĩaka igana tarĩ kanini ona ndiemenyaga ndoria nĩ wakinyĩte mũndũ ũgũthiĩ aca nĩ kanaga koguo ndwacenjirio rĩtwa tondũ rĩu thutha mũtheri rĩ nĩ ndacokire ngĩmenya o rĩtwa rĩrĩa ndetagwo rĩ rĩarĩ rĩa tata tondũ nĩwe ndatuĩte ũcio Muthoni okay baba wanyu etagwo atĩa baba witũ etagwo Mwangi wa Ngobia Mwangi wa Ngobia na rĩu rĩ nĩ kwarĩha nĩ Gĩcũgũ handũ hetagwo atĩa nĩ hau ndiũĩ tondũ ndũĩ ndũkamake rĩu rĩ andũ akũrĩa Gĩcũgũ nĩ ndamũgeithia mũno mũirĩtu ũyũ wĩ haha kana mũtumia ũyũ sorry aciarĩtwo nĩ mũtumia gwĩtwo eta Mwangi wa Ngobia ndatiguo Mwangi wa Ngobia Mwangi wa Ngobia na nyina etagwo Wambui rĩu rĩ gũtuĩkaga baba wao nĩ acokire akĩhikĩrĩria mamu wao rĩu gũgĩcoka gũgĩtuĩka rĩu mamu wao agĩkĩnyitwo nĩ mũrimũ wa meciria he hĩndĩ agũire kĩoro na agwa kĩoro akĩhonokio kĩoro gĩtarĩ kĩhũthĩre irima rĩakĩo ketuge irima rĩa kĩoro agĩcoka nĩ agĩcokire akĩgĩa kana gagetwo egwĩtwo Grace Muthoni na nĩ acokire agĩkiumagara agĩũka na gũkũ mwena wa Nairobi nĩ aheanire mwana ũyũ kũrĩa Kawangware mamu wanyu gwacokire aheana mwana athire naku gũtuĩka ndonekire rĩngĩ gũtuĩka nĩ kũragwo oragire gũtirĩ mũndũ wĩ kaburi yake alright rĩu rĩ mũtumia ũyũ aretha sister ciake Wanjirũ Njoki na nĩ arĩ na brother etagwo Mũrĩithi baba wao etagwo Mwangi wa Ngobia kũrĩa Gĩcũgũ andũ a Gĩcũgũ nĩ njũĩ nĩ mũranjigua aya na mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ rĩu we etagwo Grace Muthoni nyina etagwo Wambui rĩu rĩ tũtiragĩetha sister ciake Njoki Wanjirũ Mũrĩithi nĩ brother yake akorwo nĩ mũratigua njarĩriai he kaũndũ kangĩ ũngĩririkana tondũ cũcũ etagwo Cecilia Njoki cũcũ ũrĩa waciarĩte baba wanyu kana wa mamu wanyu ũrĩa waciarĩte mami okay kwao kwarĩ kũ wa cũcũ kwarĩ Kĩrĩnyaga gũkũ ũguo Ndia tondũ nĩ kwahamĩire atĩ cũcũ etagwo Cecilia Njoki Cecilia nĩkwo ndamũkorire niĩ after ndauma moko-inĩ ma mũndũ tondũ niĩ nderetwo nĩ mũndũ ũtarĩ witũ alright ũgĩthiĩ Cecilia Njoki nĩ akwĩrire kũrĩa ciana cianyu ciathire no nĩ na cũcũ wanyu Cecilia Njoki ndiarĩ mũngĩ ũguo mũno ingĩahotire kũmũria alright Cecilia Njoki ũrĩa waciarĩte mamu wanyu he mũndũ ũngĩ ũngĩririkana nĩ njũĩ tata na cousin ciakwa tata etagwo atĩa tata rĩu nĩ ũcio ndĩgwa Grace Muthoni no mũno rĩtwa rĩrĩa ahũthĩrĩtwo nĩ etagwo Wambũkũ Wambũkũ cousin cousin etagwo atĩa nĩ ũcio ndĩgwa Grace Muthoni Wambũkũ ũyũ wanjĩra nĩ tata kana nĩ cousin ũcio nĩwe tata Grace Muthoni rĩu ũcio nduĩtwo rĩ nĩ tata no rĩu aya angĩ nĩ cousins Wambũkũ nĩwe Grace Muthoni aya cousin yaku ĩmwe ũmwe etagwo Gertrude ũrĩa haha ũguo ndaugurĩti okay ona kwĩ hĩndĩ ndathiĩte kuo no nĩ ũndũ wa gũikara mũno rĩ nĩ ndacokire tũgĩtinda kũu tũkĩũrũra tũkĩamenye no nĩ kũgũragũrĩte buroti kũu ũguo Nairobi ndagurĩte koguo nake ndũĩ nĩ haha cwaikaraga na wathiĩte we mũndũ mũgima ndathiĩte ndĩ mũndũ mũgima tondũ ndakĩrĩ na twana tũu twakwa twĩ tweri no ndakũhotire gũkwĩra sister ciaku kũrĩa ikĩrĩ ndahotire kũnjĩra tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩahotire kũnjĩra rĩ nĩ gũkũ twathiĩ 2020 kũrĩa rĩu ndauma moko-inĩ ma andũ arĩa matarĩ itũ rĩ kũu nĩkuo ndathomeire nginya standard 8 na ndathomera standard 8 rĩ
nĩwe mwana ũtarĩ wa mũciĩ ndaigaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire niĩ ngĩũra ngĩũkana na gũkũ karagita nĩ ũndũ wa kũrĩa mathĩna mũno rĩrĩa ndarĩire mathĩna ngĩrĩa mathĩna nĩ tondũ he mũgambo augĩte atĩ ngathiĩ kũmũturĩria ndu. Gũturĩria ũ? Ũcio rĩu wa ndera rĩu acio makonainie mũiru wa cũcũ nĩwona. Aya rĩu rĩ nĩ ndaririkania kiugo kĩu ngiuga neke thiĩ ndĩkĩrore harĩa ndakĩhĩtĩirie nĩgetha ndĩmũrekere nĩgetha ndathi nĩgetha maũndũ makwa nyone kana nĩ megwĩka atĩ. Ngĩgeria kũmũria ingĩhota gwĩka atĩ nĩgetha nyone andũ aitũ nĩgetha nyone kana mathĩna maya ndĩrona kana nĩ ngũtiga gwĩka atĩa kũmona menye ka he mũgambo warĩtio hihi nĩ mami kana hihi nĩ baba. Tũkĩgeria akiuga we harĩa ũrĩ hau nĩho hena andũ anyu tiga gũtinda ũgĩetha andũ angĩ. Alright, nĩ ndanyita. Rĩu rĩ mũtumia ũyũ rĩ kwao kwarĩ Gĩcũgũ. Baba wa wetagwo wa Mwangi wa Ngobia, mamu wa wetagwo Wambui. Mũtumia ũyũ nĩ arĩ na sister etagwo Wanjirũ na nĩ arĩ na ĩngĩ ĩtagwo Njoki na Mũrĩithi brother yake. Haya rĩu rĩ guka cũcũ wao etagwo Cecilia Njoki. Nĩ arĩ na tata wetagwo Wambũkũ bas na cousin etagwo Gertrude. Inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha na gathiri-inĩ hau. Alright. Inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha. Kwa andũ a Gĩcũgũ nĩ mũranyona please no nyende ũhoro ũcio mũndeithĩrĩrie nĩguo tũteithĩrĩrie mũtumia ũyũ. Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni ithuĩ tũkĩambĩrĩria wĩra waku rĩu tũkĩhorere oro ũguo ndĩra ũcoka mwena ũrĩa rĩu ũthiĩ ũtige details ciaku nĩ njũĩ nĩ ngũgwĩta ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩguo na ũgĩe na wĩtĩkio ũcio na ũngeithanĩrie kũrĩa Kĩnangobu wacoka. Nĩngũkũgeithanĩria mũno mũno. Nĩ kũhika wahikire kũu kana no gũgĩetha maica? No gwetha maica. Ndũgakĩmake maũndũ macio mangĩ tũtigĩre Ngai githĩ tiguo? Alright, thank you. Ndĩna mũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo ndĩkĩrie acio angĩ tondũ andũ nĩ aingĩ mũno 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 mũno. Ngai amũrathime. Ndacokia ngatho nĩguo mwatwamũkĩra na nĩ ndokĩte mwaka ũcio ũngĩ ngĩetha brother yakwa etagwo Senego no njetereire no ũrĩ mũhorere oro ũguo ngagwĩtĩra Senego haha oro rĩu. Senego no njetereire Senego ũgakorwo nayo. Thank you. God bless you. Na nĩ ngũkĩgeithia ũrĩa ũratũmĩte njũke gũkũ etagwo ithe wa Jimmy. Thank you. Ithe wa Jimmy nĩ wageithio. Mũrũ wa ithe witũ ikara haha thĩ nĩguo tũthiĩ Mburuguto. Na ngĩgeithia mũthuri wakwa ndigakĩgirio gũka rũciũ rũngĩ. Thank you. Mũthuri wa mũtumia ũyũ ũgeithĩke mũno we harĩa ũrĩ ndũkanamũgirie. Thank you. Aya, thank you. Amen. Mũthuri wĩ mwega? Ndĩ mwega. Thank you. Ndĩra tũthiĩ Mburuguto tondũ andũ nĩ wakĩona na hau thutha ũrĩa marĩingĩ. Wĩtagwo? Ndĩtagwo John Ndung'u Gĩthua. John Ndung'u. Kana John Mark. Kana John Mark kuma kũ? Nyumĩte Thĩka Wĩteithie. Handũ hetagwo Maraba. Rĩu ũretha ũ? Ndenda mami witũ tondũ nĩ orire mĩaka 3 mĩthiru. Orire 20k? Mĩaka 3 kana ũgĩtara mĩaka from 25. Okay, 2022. Rĩu orĩire kũ? Okĩte gwakwa. Koguo orĩire itũra rĩa Maraba. Maraba. Hau nĩ ho ngwendaga kũmenya. Koguo orĩire itũra rĩa Maraba. Akiuga thiĩ wĩra. No thutha wa gũikara tũtiacokire kũmuona hĩndĩ ĩngĩ. Athiaga wĩra kũ? Ona akoragwo agĩthiĩ macamba-inĩ na thiĩ nĩ acokaga. Athiĩ ndacokire rita rĩrĩ? No athiĩ ndacokire tondũ ndarĩ na thimũ. Hatirĩ communication tũngĩahotire kũgĩa nayo nginya ũmũthĩ ũyũ. Na nĩ arĩ na meciria o mega? Ndarĩ na meciria mega tondũ wa rĩrĩ nĩ ahũrĩtwo nĩ depression tene tondũ nĩ arĩ na kĩhiko gĩtarĩ kĩega na gĩcoka gĩkorwo nĩ akuithĩtie brother yakwa no ũcio ũngĩ agĩkorwo e mũrwaru. Okay. Pole. Rĩu rĩ ndĩrenda wĩke ũguo etha we ũhorere oro ũguo ũgĩe na wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ agũteithia mũkũrũ nĩ agũkĩoneka. We na ndĩrenda we ũingĩre thĩinĩ wa Soko Mulwa. Ĩno nĩ ĩtagwo auction. Rĩu auction ĩno mũndũ ũgwĩtwo kĩrĩa rĩ Chalo rĩ nĩ reversed tondũ ĩno tugaga auction ya kawaida ĩkoragwo rĩrĩ
the highest bidder ino tũraiga the lowest bidder uria ukuga thogora wa thĩ mũno wa itangi rĩrĩ nĩ wa 35,000 rĩu rĩ no ũkũgweta thogora ũrĩa ũkwenda kũgweta gatagatĩ ka ciringi 500 na 2,000 ũkuga nĩ ũkwenda kũrĩgũra na mbia cigana wera hore star 292 hash hore star 292 hash wahora star 292 hash rĩu we nĩ ũkũheo option uge ũkũgũra mbia cigana ũrũmĩrĩre makinya uge ũkũgũra rĩu ũgũcagũra option 1 uge nĩ mbia cigana na ndakũhũrĩra thimũ wakorwo nĩwe ũgũkorwo ugĩte thogora ũrĩa mũnini mũno ũtarĩ mũgwete nĩ mũndũ ũngĩ we rĩu nĩwe ndĩrenda ũgoka mũthenya wa Saturday rĩu ngũnengere itangi rĩaku kana ũkorwo rĩu ũmenye ũrĩa ũgũbangana narĩo kana rĩu ũkorwo rĩ mbeca kana ũkwenda atĩa kana ũkwenda rĩtwarĩrwo ũguo ndĩrenda ũhũre star 292 hash tũthiĩ mwena ũrĩa rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo John yes rĩu koguo kuma 2022 mũkũrũ ndarĩonekana na ndũrĩ wake iguo ũndũ wake asa no nĩ gũkoragwo na andũ makoiga atĩ tumemuona na kaingĩ andũ acio niĩ ndiũĩ kana nĩ makoragwo maiguĩte kana monete mũndũ kana no gũthaka makoragwo magĩthaka na mũndũ alright rĩu rĩ ndikiũĩ nĩ atĩa ndĩrenda warĩrie your mom ũikarĩte oro hau mami kũrĩa guothe ũrĩ ona kũrĩa ũthiĩte wĩra kana kũrĩa ũikarĩte harĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ ũkũigua kayũ gaka gakwa nĩ ngũkwĩra ũcoke mũciĩ ciana ciakwa nĩ irakwenda my sister nĩ agũtanyĩte mũno my brother ona my father no tũkũrie mũno ũcoke mũciĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre witũ o ta ũrĩa twanakorwo hamwe. Alright. Egwĩtwo mamu wanyu? Etagwo Lucy Njeri Mũcibi. Lucy Njeri Mũcibi. Kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Kawĩra harĩa raini handũ hetagwo kwa Batia. Nĩ tiguo ndaigua rĩtwa rĩu Mũcibi. Mbarĩ ya Mũcibi mbarĩ ya Mũcibi nĩ rĩa kũrĩa Kawĩra. Nĩ tiguo? Nĩguo. Harĩa Kawĩra. Wanjĩra wakinya Kawĩra nĩ ũkũringa ũthiĩ Kanyigi? Kawĩra nĩ harĩ hakuhĩ na mũndũ wetagwo Pastor Koigi. Hau nĩ ndahamenya. Nĩ hau hanyu nĩ hau? Hau nĩho mami twaimĩte. Akaika kũrĩa raini kĩenda. Alright. Rĩu rĩ no ngari rĩu renda ũthiĩ na mũthuri ũyũ no gwitũ kũrĩa gĩcagi nĩ koguo ũthiĩ akĩoya details nĩ njũĩ mamu wao nĩ tũkũmuona. Nĩ nguga kameme rathimo. Amen. Na Ngai ahingũre mĩhaka makĩria. Amen. God bless you so much. Amen. Tũya kĩrathimo kĩu. Yes. Na ngwĩraga ũndũ ũcio ndũkoragwo wĩ ũndũ wa itherũ kwĩrwo tũrathimo ndĩrenda mũthira na ũgari ndũkoragwo wĩ ũndũ wa itherũ ũngĩkaigua mũndũ akwĩra Ngai akũrathime rĩu ũndũ ũcio onakorwo kugaga o ũguo ũyũ ndaroiga na itherũ aroiga rĩu akinyĩrĩirie ũhoro ũcio no na mũndũ angĩgakwĩra oro ũguo atĩ nĩ gwĩtua aretwo ũmenye kĩrathimo Ngai no nginya aya gũkũrathima rĩu rĩ tũkĩrĩ na maitũ ũngĩ ũkĩrĩ haha ũguo my sister na nĩ ngũthiĩ Mburuguto mwena ũcio wĩ mwega wĩtagwo Lydia Wahito. Lydia Wahito. Kuma kũ? Nyumĩte Thĩka. Nĩ kũ njikaraga. Gũciarwo ciarĩirwo kũ? Nyĩrĩ. Nyĩrĩ. Kũndũ gwĩtagwo atĩa? Uthaya Karima. Okay. Rĩu rĩ woka gwetha ũ? Toka gwetha my mom. Etagwo ũ? Teresia Wangeci Waira. Teresia Wangeci Waira. Wangeci Waira. Mamu wanyu oimĩte kũ? Onake nĩ wa Nyĩrĩ. Nĩ wa Nyĩrĩ. Alright. Rĩu rĩ mamu wanyu orire rĩ kana nĩkĩ gwathire? Ndaikaraga Gĩthũngũri Kiambu na akĩikaraga Naivasha. Aima Naivasha agĩũka kũnyona kuma hĩndĩ ĩyo ndacokire gũcoka rĩngĩ. Agĩũka agĩkuona nĩ monanire kana ndakinyire? Nĩ tuonanire. Agĩkinya mũgĩcoka agĩtuĩka nĩ egũcoka na Naivasha?
kana gwa ndiratu riu ani anjiri ni acoka na Naivasha no kuma hindi ndie ndacoka kumuona ringi na ndwaiguire kana ni akinyire Naivasha maikaraga nao aikaraga iki riu acokire gukamenya mamu wanyu ni ora atia kuma hindi ndari acoka ringi tie twacoka kuonana thimu ona thimu muciaretwo muraigana kwanyu ciaretwo ndi iki Naivasha ni wira arutaga kana gwathiaga ni wira arutaga na turari horo wa mwaka uriku 2002 202 niguo rire hindi wa waiganaga atia no wari o mundu mugima ni wa ndari na kana okay kuma 2002 ginya thaa ici na hindi yo thimu itiari nyingi we no we ni ari na thimu ni gukokaga angiathamire handu ri okaga akangira akanyonia agakuonia tondu 2002 ti andu aingi mari na thimu na kwari okuritu no twake manajaga muturire kungiarirwo ni muracemania no wakeigua ati niguo oige ni athama no nginya angiokire ethe mwari amwere ni athama na amuonie kuri ari wira ucio wari muritu muno tita riu thaa ici ati ukwandikira mundu message kana umwire ni ndirathamire hana riu ndi hana kana umwire ni uroka it was difficult riu ri mutumio ni akiurire na kuma 2002 nginya muthenya wa umuthi mutumio gwetwo Teresia wa Ngeci Waira hihi arorire nako right in the meantime talo andu aya ni gwetha ndimaririkania mundu aingire thoko ugure ivu itangi it is worth 35,000 dead hole star 292 hash ugucoka ucagure option 1 ukuingira thoko weuga ni thokoro ni thagora uriku ukwenda kuheana the lowest and the most unique bid eyo neo egukorwo ikinengerwo itangi na nigukuhurira thimu no tigiti waku uragura na ciringi 50 peke yake hura star 292 hash ni horite ndira ucoke message yo umeikie mwena uyu igukorwo ngithoma ndumiriri yaku menye uria mundu ugwitwo Penina arerwo you are the 8th bidder of water tank ndukamake coka hogura tigiti waku Peter ona werwo ni yoetwo okay ndioetwo no ni tio lowest aya ndenda hole star 292 hash I don't know when uranyita mutaratara riu ri mundu gwitwo Lydia ndenda wiki ogwo waririe your mom ari agikorwo ari kana mundu ngikorwo menake umwira we gugukwa njanjo ile tiguo ugukite thaa cigana ukite 5 all right aya ndenda waranirie nao mundu wothe ungikorwo oe kuria mamu wanyu ari kana ringi mundu mena kana ringi mamu wanyu hari agikorwo ni agutoigua riu aigue mugambo uyu hindi yo gutiari thimu aigue mugambo uyu amenye we kwa njanjo gwa kameme na bicera niyo yake tamwaririe mami o haria ungikorwo uri na mugweta na ritwa my mom Teresia wa Ngeci Waira o haria ungikorwo uri kana mungikorwo nake akuonete ningi kuhoya tu ucoke na mucii nitondu ni ngwendete na nduratu njiciragia uhoro waku ngikwa tu o haria uri tu Ngai aguthagatha ucoke mucii all right mutumia gwitwo Teresia wa Ngeci Waira worire mwaka wa 2002 hindi ya gutiari thimu kana ringi he mundu owe mutumia uyu kuria athire aikaraga Naivasha niwe turetha mutumia niwe turetha mwariguo uria aciarite o mwana wa mumwe no gaciarite kana kangi aragwetha ni ndetwe gutwaraga atia my sister njua ndina kiha to ndire na brother na ndire na sister na sina mam ne harito no ni na ciana ciana ni ikuragia ni njuragia kai mami twakoragwo ku
Ukarigwo uria ugucokia. Mane na ndia kemerire ni orire. No Ngai ni agaruraga maundu. Niguo. Ngai ndakione uguo kurokete tene akuririkane. Amen. Ndetiguo. Ndenda ucoke uthie ngeithanirie kuria thika kundu gwetagwo atia? Makongeni. Ungeithirie andu a kuria Makongo. Ngumageithie. Thank you so much. Thank you. Na wire ciana uma kwa njanjo. Mahorere oro uguo. Ndetiguo. Umere uma kwa njanjo. Na riu koguo process ya gwetha cucu wao hakuhĩ kurika. Amen. Ndetiguo. Aya, na githirona nginya station yoka. Newe na gifurana gya Kenya. Wigitagwo ta station. Ate ogifurana oro uguo fua. No, ogekete fua. Ogwai. All right. Mwana hitu tukiume riu. Amen. Murugo to mugia wa People Daily arajira chonjo na geithie nyina wa bao ekuria Lanet moja tu. Na ate mutumia uyo Stacy ri uyo witagwo nyina wa bao ri ekuria Lanet moja tu ri ate athiaga na radio gukama every Saturday ate igwe njanjo na she is 83 years. Ate always urges you to be greeting her before ate oigaga ate tumugeithagie ate riu araigua na matu make atana develop murimu wa kwaga kuigua. Nyina wa bao to nginya wa unyitwo ni murimu wa kwaga kuigua tugukuhoera Ngai utore we wiguaga ate guti ate agaithio ate arugarugaga muno agakena na he muthuri nake wena miaka yake wetagwo muthuri wetagwo Ndiang'oi wa kura kundu gwetwo Muthwa-ini Nyeri. Ndio ni roigwa Muthwa-ini. Ini nake no muthuri mukuru riu ne ahurire thimu rucini. Muthuri uyu etagwo Ndiang'oi wa Wambugu kuma kuria Muthwa-ini Nyeri ni ithe wa Sam. Riu Sam ri twamenyanire atiriri oragia ate ahuragira muciari wake thimu baba wao thimu ihinda riri ria njanjo ndangioya na akimwira ndakana muhurire thimu kinya thaa ithatu twarikagia thaa ithatu. Riu Sam ni endire kumenya ati niki baba wao athikagiriria riu aca kumenya ni nja riu akirikurutwo ni baba wao manyita tendenda kuhurirwo ki no riu twagiikara ngari riu ni akiendire kumenya riu Sam akija na ugeithĩrie baba riu baba wao ni na muthuri mukuru na was the former national treasurer wa kanitha wa Idi na ni athomithitie o andu we guthomithia o ciana cingikira 300 no almost at 500 riu ni muthuri riu ndukona bokaga riu aikaraga ari o mundu young riu aikinjira ni turithie turie mburi no ndige tutigagithie niguo nayo thondeke kachumbari. All right, how was Nyeri? Urare home ground? Na ilishika alafu kulikuwa na msanii ucio urahurire ngita acio ni muhiu na murekiraga muna Bibi Top na Karaiku kumunyitirira niki ndionire ta muramuheire no na mwanake ucio chonjo nikio njuga ugekaigua handu umira tiga gote chance umira, you never know what God will do. Mwanake ucio na confidence na kiundu kiu arendirwo arayukirio ni andu sho ilikuwa tu yani kurari chonjo. Anyway murugu etwo Bibi Top ni akirite ageitheke na murari na ugi Karaiku ageitheke na ugi Kufai arariku Kufai Dada Sara Triza Wajoy na Team Master ilikuwa timu kubwa. All right, heke ndo murajokeire nakyo kuma Nyeri. Okay. Kwa hiyo hore ro uguo. Jambo. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Fancy Nahumicha. Fancy Nahumicha. Fancy.
Fanis oma Fanis. Fanis. Nahumicha. Nahumicha. Na huyu mwingine mko na yeye wewe? Habari ya wewe? Nzuri. Microphone iko mbali kidogo. Naitwa Jacqueline Simiyu. Jacqueline Simiyu. Yes. Lakini Simiyu ni ya kijana hii jina, si ndio? Yes. Kwa hivyo ni surname. Surname. Alright. Si unaona mimi naelewa hii maneno. Haya, sasa nakumincha. Nahumincha. Nahumincha Simiyu mimi najua hii ni ya Mluya. Kwa maana niko na rafiki yangu anaitwa Simiyu. Huyu ni Mluya. Nakumicha. Nakumicha hii ni ya Mluya pia. Ni ya Mluya. Muliho. Muliho. Kulibalam. Kabisa. Siona naelewa hii maneno kidogo. Shendo Shilio. Kabisa. Sasa karibuni sana hapa. Asante. Na mujisikia mkiwa mahali panafaa. Umetoka wapi? Sisi tunatoka Western. Tunakaa hapa Nairobi. Tuko kazi hapa Nairobi, mimi nakaa Kiambu. Okay. Mimi nakaa hapa place inaitwa Landmawe hapa Railways. Okay. Sasa mmekuja, nyinyi mna uhusiano gani? Huyu ni mtoto wa bradangu. Unani? Huyu Fanis. Ni mtoto wa bradangu. Mtoto wake alipotea. Mtoto wake alipotea? Mtoto anaitwa nani? Mtoto anaitwa Ephraim. Ephraim nani? Ephraim Chepsiri. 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 Na hii sasa Chepsiri, juu yuko na Chep, bado ni ya Kiluya? Bado ni Kiluya. Ni Kiluya. Si unaona sasa naendelea na kulana. Nilikuwa nafikiria ikiwa Chep, ikiwa na Chep. Nkale. Hapana. Chepsiri. Sasa huyu mtoto alipotea when? Huyu mtoto alipotea 2007. 2007. 2007. Na alikuwa na miaka ngapi? Alikuwa na miaka 5. Kuzaliwa ni 202. 202. Okay. Okay. Alipotelea wapi? Huyu mtoto alikuwa nyumbani. Nyumbani wapi? Western. Mahali kunaitwaje? Bungoma. Ndio alipotelea. Huko ndio alipotelea. Sasa huko ni nyumbani, alitoka huko nyumbani. Baba yake alikuja akamchukua nyumbani. Mimi nilikuwa nimeoleka mahali pengine nikamwachia mama yangu. Sasa na yeye wakati alikuwa amesikia nimeenda, akaanza kukuja kuongea na mama hapo polepole. Na akakuja nyumbani na akapembeleza mama, akampea mtoto, akasema anaenda kuchukulia mtoto uniform. Venye alienda na mtoto mpaka leo. Sasa ni mimi nikakuja nikamfuata. Juu mimi sikuwa nimeoleka karibu na nyumbani. Nilikuwa tu karibu na nyumbani. Ukaenda sasa kumfuata. Sasa mimi venye nilikuja nikaambiwa venye alienda na yeye kama leo, na mimi kesho yake nakuja. Na wanakuja kuniambia na naamukia tu hapo na hapo. Naenda kutafuta mtoto. Nikaenda mpaka kwao, nikaambia mtoto alienda na yeye asubuhi. Juu wakati mimi nilikuwa kwao, nilifukuzwa na brada yake na mama yake. Sasa mimi nikarudi na huyu mtoto nyumbani. Nikasema wacha nimlee, akikuwa mkubwa ataenda juu kwao na kwetu si mbali sana. Na akakuja akachukua mtoto bila kuniomba mimi ruhusa. Sasa hata mimi sijui kama huyu mtoto alipotea ama hako. Lakini nikijaribu kumfuatilia ananitusi, bibi yake pia ananitusi. Sasa ninashindwa, ninauliza nani? Aya, sasa kuna mtu yeyote anakuelezea mahali kuhusu huyo mtoto? Hata kuna majirani hapo ndio walikuelezea aje? Kuna jirani aliniambia huyo mtoto alikuwa na yeye, akakaa naye baada ya miezi 6, huyu mtoto hakuonekana tena. Na yeye hajaiambia mtu mtoto alipotea. Okay. Aya, lakini kwa kimira yenu ya Waluya na pia Wameru, mzee ndo anaendanga na watoto. Ndio nimeona. Si ndio? Lakini angekuambia ujue mtoto wako mahali fulani, si ndio? Alright. Tunamtafuta mtoto kwa jina la Ephraim Chepsiri ambaye alipotea mnamo mwaka 2007 kule Bungoma. Aya, mama yuko hapa, mamake kwa jina la Fanis Nakumicha. Si ndio? Nahumicha. Nahumicha. Na pia wako na aunti yake hapa hivi.
huyu mtoto inasemekana ya kwamba alichukuliwa na babake mzazi pale Bungoma, na sasa kukaa kidogo after 6 months mtoto tena hapatikani, si ndio? Sasa kama una any information kuhusu Ephraim Chepsiri, na kama Ephraim Chepsiri unatusikia mahali popote pale, na ama wewe unajua kijana kwa jina Ephraim Chepsiri, please weza kuwasiliana nasi. Mama Ephraim, ulipata watoto wengine? Uliolewa? Nilioleka na nikatoka huko, ndo ikaribika, niko nyumbani. Kwa nini kwa kina ndoa siku hizi kuna fujo? Hata sielewi, lakini nilitoka tu hata huko kitambo. Lakini uko na watoto? Niko na watoto wengine 3. Wangapi? 3 Okay, sasa nataka nikupe nafasi uongelesha Ephraim Chepsiri ukiwa hapo. Mwambie wewe Ephraim Chepsiri, mimi ni mama yako mzazi na tulipoteanwa 2007 na niko hapa Kameme, uweze kuwasiliana nami. Sawa? Alright. Ephraim, wewe ni mtoto wangu. Baba, nilikupenda na penye huko, kama unanisikia kama ninaongea. Sikupenda upotee, na kama nilifanya makosa nikakuachia mama yangu, ninaomba papa unisamee, na ninakuhitaji mahali huko, kwa sababu wewe ndio mtoto wangu wa kwanza. Wewe ndio ulifungua mitumba yangu na nikafurahia kukupokea. Lakini kitendo babaka alinifanyia sijafurahia. Ninasikia tu hata mimi fununi kwamba ulipotea, na sijui kama ulipotea ama uko. Baba, kama uko mahali unanisikia, mimi ndio mama yako, nilikulea kwa tumbo miezi 9. Nikakuzaa na nisingetaka kukuzaa, ningekutoa. Lakini baba, penye huko kama unanisikia, mimi ni mama yako. Ninakuhitaji. Ninakuhitaji tu tena sana baba, ukuje tuendelee na maisha. Wewe ukiwa mtoko, nilikuacha mama yangu na nikaenda. Sikujua utakuja kuchukuliwa, kwa sababu ningejua ningekuja ningeenda na wewe. Lakini baba, nakuhitaji ukuje. Hata sijui mwenye alikufunza. Sijui mwenye alikupeleka shule, sababu ulichukuliwa tu, hata mimi sikujua. Ukufuata huko. Najaribu kukufuata, ninatusiwa. Mimi ni mjinga, ninatusiwa. Ninakaa unakemelewa. Nikijaribu kuongea ati mapepo ya Ephraim ishindwe, mapepo ya Ephraim ishindwe. Sasa sijui wewe ni pepo ama mimi ndio mapepo, sielewa baba. Mahali uliko mtoto wangu, na kuhitaji. Baba, mtoto wangu penye huko, na kuhitaji tu nikuone tu na macho yangu. Asante. Nitafurahi ndani ya moyo wangu nikikuona baba. Asante, hajatufikisha hapo. Sasa kama Ephraim mahali popote, Ephraim Chepsiri mahali popote upo, mama anakuhitaji, na amesema ya kwamba haikuwa mapenzi yake kukuacha, ilikuwa shida hapa na pale weza kutokea. Haya, mbarikiwe. Sasa tayari kazi tushaianza. Ulikuwa na picha? Picha siku hata nimemchukua picha. Usijali. Haya, tumeanza sasa kazi ya kutafuta mtoto, na huwa tulipishi. Na namba yako ukienda the other side, utaacha contact zako, tutakusaidia. Sawa? Haya, nataka mrudi the other side. Si unaona watu ni wengi pande hiyo? Na unaona sisi hatuna ubaguzi. Sisi mtu ambaye amefika, sisi tunashughulikia kila mtu. Kwa maana hii Kameme ni ya Wakenya wote. Ndio? Haya, Mungu awabariki. Amen. Alright, ucio ni nyina wa Ephraim Chepsiri na tata wao mokire gwetha mwana ucio, na mwana ucio ndi kuria githire. Anyway, ndenda we wigire thiini wa thoko soko murwa, ndenda hore *292#, ndenda uthie wigire hau hena itangiria ciringi 35. Just imagine. Na we no kuga ni mbeca cigana urenda kugura itangi riu gatagati ka 500 na 2,000. Just start. Uga ukwenda kugura itangi riu na mbeca cigana gatagati ka 500 na 2,000. We uthake we ukoragwo we thogora waku uragwetera gatagati ka 500 na 2,000. Na ndenda riu warikia gucagura hau gucokere wikire pin yaku, uragura tigiti waku na ciringi 50 peke yake. Ndenda hore *292#, kaundu kahuthu muno. Wa hora star toya thimu yaku, wa *292#, uraheo ndumiriri ukaheo
andikitwo select one of below act riu ugacoka uga select one tondu niyo water tank itangi riu ni ria 5,000 liters na ni ria 5,000 na ni ria ciringi 35 thogora ugekira option 1 riu haha ugacoka riu ukoiga ukurigura mbeca cigana riu ugacoka riu ugakiheo woiga ni mbia cigana riu ugekira pin yaku ukagura tigiti waku na ciringi 50 peke yake. Are we together? All right, thank you so much. Ndirenda tuthie ikinya riu ringi mundu gwitwa Stacy ini ndorehe mundu ucio niguo tukorwo twi hamwe nake. Ndenda we ukorwo na message iria ugutumirwo ni gwenda kumiona kwitukira 20014 na ndakuhurira thimu we niyo kuga atiri itangi riaku ri no nginya nguhurire thimu. Aya Peter we ukugite kurigura 549 AOT Yuma Lowest. Aya geria oregi igira thoko oregi. All right. Aya so enda wikaria ro haria we mwega riu mundu ugwitwo no ngari kuringana na uria ndatindikana na andu aya ri ndenda menya riu menye tutigakimani riu ndenda wakinya na hau ujire makinyite ku. All right, karibuni sana. Kwa hida riri ndenda kuga ati ni thaa 2 na ndagika 6 turugai. All right, 1 kana ndireka ati kana no turugai. All right, riu joke ndenda uhe turuge o ithacege niguo twike ati no ndenda we wigire soko mulwa ore star 292 hash thie uge ukwenda kugura itangi riu na mbea cigana. Mwago wa Kameme kayo kamuigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka saichamuka kuigagara homoka otafarira ne nyongere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwe Men hinashara hinya thaa 4 saichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gavemba thaa 4 hinya thaa 8 kuigagara na gafaile Dennis na Goni wa Thoita thaa 8 hinya Thinashara homoka na Man Simon na Kata Thinashara gina thaa 4 utuku. Kameme kayo kamuigi Boss ya Mwago liu ni 4 times stronger. Thank you so much tondu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ. Thank you tabarĩra ya njanjo nginya hĩndĩ cirĩ hada thaa 4 cia rũcinĩ tugacokeria Ngai ngatho. Twĩna maitũ me haha erĩ na muthuri wi hau thutha. Maitũ we mwega? Ndi mwega. Uhoro waku? Ti mũru. Wĩtagwo? Margaret Wangari wa Gicuki. Margaret Wangari wa Gicuki. Ndona mwena mutumia ũngĩ hau. We mwega maitũ? Ndi mwega biũ. We wĩtagwo? Wĩtagwo Jane Wanjiko wa Gikonyo. Jane Wanjiko. Rĩu rĩ Wangari mũtaraini atĩa nake? Wangari nĩ my sister ũrĩa mũkũrũ. Ye mbere yakwa. Okay. Wangari? We nĩwe ũkuĩte aya? Nĩ ndĩmakuĩte. Ndona hena mwanake hau thutha no? Nĩ mwanake wakwa. We mwega? Ndi mwega. Wĩtagwo? Wĩtagwo Hirero wa Njohi wa Gicuki. Nĩ ũkĩrehire maitũ nĩwarehe tata. Rĩu rĩ mũkire nĩkĩ? Tũkire gũcaria my brother ũrĩte. Mumĩte kũ? Tumĩte kũrĩa Mũrang'a wa Njĩrere. Mũrang'a. Nĩ sawa. Rĩu rĩ brother wetagwo atĩa? Wĩtagwo Stanley Gathogo wa Gicuki. Gathogo? Kana Daisy. Kana Daisy. Daisy? Nickname. Rĩu rĩ? Yes. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Daisy nĩ ĩtagwo atĩa? Rĩtwa ta rĩu Daisy? No ĩno nĩ Z. Rĩu nĩ nickname ĩtagwo Daisy. Okay. Nĩ sawa. Rĩu rĩ? Yes. Na harĩ ona kanda ĩtagwo Njoroge
na yetagwo Kamiri. Njoroge akĩte ũguo akagĩa na girlfriend yetagwo Kamiri. Rĩu andũ mamwĩtanagia na kĩ? Na Kamiri na Njoroge arĩ ikanga rĩa rori cietagwo Ndaĩ. No aririkana Ndaĩ? Ndaĩ nĩndĩramĩona. Yetagwo Wangũrũ ũyũ. Ũguo yandĩkĩtwo harĩa igũrũ. Cia kũrĩa kwa mũndũ wĩtagwo Meria Builders. Na Njoroge Kamiri twĩrĩgaine nake mĩaka mĩingĩ mũno ngwĩcia 1999. No njigua Kamiri karĩ o kuna gathiana na ruti ya namba kenda Eastleigh namba kenda no thia kagarũra gatuĩka namba 6. No yo. Njoroge ũgeithĩke harĩa ũrĩ. Twamunanagia Kamiri. Okay. Nĩ Ndaĩ cio imoro ũguo. Rori cia Ndaĩ cio imoro ũguo. Acio nĩo matwarithagia. Niĩ Ndaĩ ndĩmĩkore ngĩkũra ngorete Ndaĩ ĩrĩ o kuo. Gaya gũciarwo rĩ? Niĩ 83. Hĩndĩ ĩyo Ndaĩ ndĩokĩte rĩarĩ Igogo. Ndaĩ ti ya Igogo? Ndaĩ nĩ newer version ya Igogo. Ĩgĩtuĩka direct injection nĩguo rĩo andũ moigaga Ndaĩ tondũ Bobo yarĩ direct injection. Okay. Yarĩ improvement tarĩ EFI na ugacoka ũgathiĩ VVTI. Okay. Igogo rĩarĩ o kĩinjini gĩa kawaida. Okay. Rĩu Ndaĩ gĩũka gĩtuĩka more advanced no nĩ ciahanaine. Okay. Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Stanley Gathogo rĩ orĩire kũ? Stanley Gathogo orĩire Wanjerere. Mwaka ũrĩkũ? This year mweri wa gatandatũ mweri 8. No wagũciarwo rĩ? No gũciarwo 86. My brother nĩwe ũbuatĩte. 1986. Na arorire mwaka ũyũ? Mwaka ũyũ mweri wa gatandatũ. Rĩu rĩ reke twarie na maitũ. Kaĩ gaka gaku nĩko kahinganda gaka karorire kana nĩ harĩa angĩ? Harĩa anake nĩwe kĩhinganda. Nĩwe kĩhinganda. Na rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Gathogo rĩ nĩ ararĩ na wĩra ararutaga kũrĩa Wanjerere? Nĩ ararutaga wĩra mũciĩ tondũ Wanjerere nĩ kambĩ ĩrĩa harĩa maumagĩra. Rĩu ndoiga rĩu mũciĩ nĩ ararutaga mawĩra make. Nĩarĩ na family? Ndarĩ na family tondũ nĩ aratukanĩirwo nĩ hakiri hanini. Aciarĩtwo ũguo kana nĩ kĩũndũ kĩamũnyitire? Nĩ kĩũndũ kĩamũnyitire. Kĩamũnyitire rĩ? Ta mĩaka 15 ũguo. Nĩkĩ gwathire? Rĩu twambĩrĩirie kuona nĩ areyarĩria ũguo ako nĩ kwaria karia mũno. No rĩu twamũtwara thibitarĩ rĩ ya Mathare rĩ we mwene akiuga nĩ ndagucĩtie bangi no rĩu nĩ ndatigire rĩu ndinyuaga. Akĩũrio kũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũnyuaga akiuga thigara nĩ nyuaga ona njohi ingĩmĩona no nyue no bangi nĩ ndatigire na ngakĩmenya nĩma nĩ atigire rĩu tondũ tũikaraga nake mũno mũciĩ. Rĩu kumagia hau nĩguo agĩtuĩkire ndaranyita no ndũngĩmenya mũngĩcemania nake rĩ no mũndũ wĩna hinya. Nĩ pole sana harĩ family na nĩ njũĩ ũndũ ta ũcio nĩ ũthagathagia andũ tondũ njugaga andũ ona mũngĩkona mũndũ arĩ orona kũu mũndũ ũcio nĩ arĩ andũ ao ona muona ndĩrĩ moigaga atĩ nĩ andũ makiuga mahũthĩraga rĩtwa rĩna nĩ twaigire andũ matiegũthĩra kuga mũgũrũki. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ andũ ao na mũndũ ũcio andũ ao nĩ maramũbatara. No andũ aitũ nĩ macokete thutha wa kwaranĩria nĩ macokete andũ acio mamona makandũmagĩra mbica icio nĩguo ngahota kũmanyitithania na andũ ao. To rĩngĩ nĩ kaũndũ gathire ũguo na agĩtwarwo thibitarĩ no akĩagĩre na gũtirĩ mwana na rĩana kana tiguo. Ta rĩu thaa ici bugĩte no ngoraire toro wega. Rĩu niĩ na tondũ nĩwe tũikaraga nake mũciĩ rĩ aya angĩ makĩrĩ na mĩciĩ yao na airĩtu nĩ mathiĩte rĩ ũcio nĩwe ũkoragwo arĩ ũteithio witũ kwĩrwo Gathogo ngĩrĩra rũkũrũ harĩa ĩka ũũ kanyamũ tũrenda koyo rĩngĩ nĩ goka na nduthi oya ingĩria mũciĩ ũguo nĩ take tũkoragwo nake mũciĩ agĩtũteithia mũno. Koguo guoko gwaku kũmwe gũtirĩ hau? Tiga Stanley Gathogo kana Daisy nĩ orĩte na angĩkorwo nĩ wonete kanda ta ĩyo nĩ ngwenda ũnjarĩrie na mbica yao nĩ mũgũkĩte nake nayo nĩ mũgũkĩte nayo mbica nĩ ĩrekĩrwo thĩinĩ wa screen ya Kameme TV na thĩinĩ wa screen ya Kameme official fan page na mbica ya mũndũ ũcio nyina wa Gathogo tarora harĩa thutha ũnjĩre kana nĩyo harĩa thutha biũ
Nĩwe yo? Nĩwe yo. Okay, rĩu thaa ici ĩronekana thĩ ng'ima na nĩ koguo nĩ twambĩrĩria wĩra. Rĩu koguo angĩkorwo nĩ monete Stanley Gathogo kana Daisy nĩwe tũretha na orire o mwaka oro mweri wa igana? Wa gatandatũ mweri 8. Mweri wa gatandatũ mweri 8. Please twĩrei. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa Facebook ya Manyarĩ thiĩ ũtige ndũmĩrĩri hau nĩ tũkũmũgĩra kũrĩa mũkuga. Nyina wa Gathogo tarĩria mwana waku. Niĩ ũrĩa ingĩra Gathogo no ndĩmwĩrire o harĩa hothe angĩkorwo arĩ acoke mũciĩ tondũ yani nĩwe tũteithanagia nake kũu mũciĩ na rĩu ona atarĩ kuo tũrona twehereirwo mũno tondũ acio angĩ othe nĩ magĩthiĩte na nĩwe ũkoragwo agĩtũteithia. Ũguo harĩa hothe angĩkorwo arĩ acoke kana mũndũ ũngĩkorwo amuonete rĩ atwĩrĩre o kũrĩa arĩ nĩtũkũmũgĩra tondũ tũrenda acoke mũciĩ. Alright, rĩu we Gathogo angĩkorwo nĩ ũratũigua kana nĩ wonete mũndũ ta Gathogo twĩre please. Rĩu ũguo nĩguo ũgĩikaire. Rĩu ndĩrenda mwĩke ũguo nĩ twanjĩrĩria wĩra na tũtirĩhagia oro na ndũrũ. Koguo na mũhorere oro ũguo inyuĩ mweterere kũrĩa mũciĩ ithuĩ wĩra nĩ twawanjia. Nĩ mũkaigua mũndũ ũramũhũrĩra thimũ atĩ nĩoneka kũna atĩ anga mũtũme kĩ mbeca anga kĩ acio nĩ andũ a maheni. Namba ĩyo mwambe mũtũikĩrie ithuĩ nĩ tũkũdeal nao. Githĩ tiguo? Na namba itũ nĩ mamĩũĩ ĩyo nĩ megũtwĩra. Ũguo mũhorere oro ũguo nyina wa Gathogo nĩ njũĩ nĩ haritũ no wĩyũmĩrie mwana nĩ aroka. Githĩ tiguo? Nĩ egũka muoyo. Sawa sawa niĩ nĩ ngĩkena mũno. Kana tiguo tata? Nĩguo. No tũkene mũno Gathogo angĩoneka. Ekuoneka mũno. Na ti mũndũ ũremagwo nĩ kwĩyaria. Aca ũngĩmwĩra ũngĩmũria rĩtwa rĩake nĩ agũkwĩra na mwaka wake ũguo tondũ ararorire arĩ mũgima rĩ kwĩyaria nĩ kwĩyaria piũ. Alright, thank you. Okay, rĩu rĩ mũthiĩ wega. Rĩu brother ũinũkia andũ aya oro wega na rĩu ũkĩmũmĩrĩrie nĩ twanjĩrĩria wĩra officially. Thank you very much. Ithuĩ tũrĩ fani ya Kameme nĩ mũtũkenagia na nĩ ngwenda gũcokeria Frida Kobia wa God Promise ngatho tondũ nĩwe ũrarutire wĩra ũyũ tũkinya tũgakinya gũkũ. Tũkiuge thank you na Ngai amũrathime. Mũthiĩ wega. Thank you. Alright. Rĩu mũgĩthiĩ wega mũthiĩ mũgeithanĩrie kũrĩa no anjerere kũrĩa Rwathia. Asante sana. Thank you. Mbembe nĩ ngũrũ na nĩ kũũma rĩu. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũngĩgwĩtĩra mwana rĩ ndũgakĩndehera mũtu ũrĩa wĩtagwo wa kĩnũthia. Nĩ ũrĩkũ ũcio? Nĩwe mũtu wa kĩnũthia? Nĩ ũrĩa wa gũthĩo? Wĩtagwo kĩnũthia na macani. Thengiũ mũno. Alright, rĩu ndĩrona kambiuta nĩ yakĩa itawa na ĩranjĩra rĩu nyambe thiĩ break. But in the meantime nyambe ngũririkania atĩ nĩ wega ũingĩre thoko hũra *292#. We ũthiĩ uge ũrenda kũgũra itangi rĩu it is worth 35,000. Uge ũkũrĩgũra na mbeca cigana. Uge ũkũrĩgũra na mbeca cigana. Just start. Tigiti waku ũgatana ciringi 50 na ũmenye ndĩrakũhũrĩra thimũ o mũthĩ o thaa ici ũnjĩre itangi rĩaku ũkwenda atĩa narĩo ama namna gani. Hũra *292# na wona nĩa tigiti waku kana ũguo waiga nĩ woyo nĩ mũndũ ũngĩ ndũcoke oroho ama namna gani. Thank you. Rĩu rĩ rĩu no rĩu thaa ici nĩ kĩndũ ta thaa 2:19 ũngĩhe tu tũmenye nĩ cigana rĩu nĩ ũkũhota kũmenya ũrĩa ngũcianũra. Icio itigarĩte final rĩa mũri mũrega tahorera oro hau nyambe njuge nĩ thaa 2:19 nyambe nderwo ngire nĩ macini nĩ ndĩracokereria no ũririkane kũhũra *292# ũingĩre thĩinĩ wa thoko uge itangi rĩu kũrĩgũra na mbia cigana gatagatĩ wa ũrĩa kuga ũkwenda ũgũre tigiti yaku na ciringi 50
Just do that. Hora star 292 hash. Narua. Jetagwo Susan wa Mwangi, murugamiriri munene wa githomo Petans Technical College. We murutwo retha college umete Roiro Town kwa Michael, Bypass, Kibo na matura maria marigiceirie. Karibuni nyote Petans. Mugarure miturire yanyu hare kwifundithia skills njeru in our ultra modern institution hare kothi cia mokota, hair and beauty, nail technology, hotel and catering, barista, pastry and baking, journalism, automotive engineering, ICT, certified nursing assistant kana caregiver. Tosherere Roiro hakuina stage Lemuru Thika Town Naikuru Kiambu Githurai 45 Kayole Horadimo 0707 490 390. Legends get dirty but ushindi cleans legends. Kama huyu legend wa nyumba, huyu mtoto anatumwa mara amesahau nini ametumwa, juu amepatana na agao wakaenda huko kucheza wakatafuta kitu inaitwa adventure, na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa, amechafuka kupindukia. Ukimwangalia unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope, lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Maridadi Motors Sacco ni marako heka mwekera kwigithia biashara njeru ya kwendia na ukobanira nduthi cia thitima nicio EV bikes. Ni undu muhuthu uragura nduthi ya thitima ukamitiga Maridadi Motors mamekobithie nawe ukaheo kindu o mweri mubango-ini wa lease selling. Hari nduthi ya ciringi 300 iria iroka na betri yayo uria mukagira ciringi 9,500 o mweri kahinda ka miaka 2 na ukaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa miaka 2 na twina mubango wa kuriha kahora. Winyitithanie na Maridadi Motors Sacco umuthi wiyonagire kindu o mweri. Tuhurire thimu kuhitukira 0709888333 kana tucerere wabici-ini citu Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station. Kuringana na watho na gatiba, thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ni kumenyithia muingi anyiti itemi na ciama cia muingi na andu kiumbe marehe mawoni mao megie Kiambu County Finance Bill 2025. Kopi ino no miamukire rurenda-ini ruo www.kiambu.go.ke na mawoni maku no urehe Red Nova Office Kiambu kana utume na email kore revenue@kiambu.go.ke. Micemani ya kurehe mawoni iriambagiriria thaa 4 rucini na itarie ta uu: gatano tariki 22 rari ni ACK Kimende Church Hall, Githongori ni PCA Ayub Kinyua Hall, Kafetene ACK Wangige Church Hall, Kikuyu ni ACK Emmanuel Church Hall, Limuru ni Kirathimo Social Hall na Kiaba ni St. Martin's de Porres Catholic Church Hall Karuri. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Wi mwega muthikiriria, njitagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Andu aingi managia na matanya ma kugura buroti no magetigira. Ithuĩ ta kamboni ya Top Care tuna mubango witagwo professional undertaking, haria tugwetekageria uke na wakiri waku na gagwikira maundu mothe ma transaction, nigetha riria ukarekia guturiha no title deed ukoya kwi wakiri waku. Na riu tuna mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na Kuoma 2 turakwenderia 285,000. Tucerere Roiro Town, Greek Towers first floor kana Ruai Town, Ruai Plaza kana tuhurire thimu 0708000999 oregi 0708000999. Top Care Lands, your trusted home for investment. Kai magi ukana mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ni biaga na ibenya, iri shama na ne kuheaga nutrients. Na cio sabati cia Nice Extra ngano citiomaga ona singirara, ni huthu na cie sama. Mutu tiongi ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium.
wi murutwo urikitie KCSE na ni urenda course ya urigitani. Nairobi Women's Hospital College ni international college na ni maragwitira courses itiganite ta nursing, medical laboratory, trauma medicine, medical engineering, caregiving, perioperative theatre technology, health records and IT, nutrition and dietetics, community health na counseling psychology. Wiyandikithie diploma na certificate courses umuthi. Tuhorere thimu 0708287474 kana wigire rurenda-ini rwitu nirwo nwh.co.ke/college niguo wiyandikithie. The Nairobi Women's Hospital College, training tomorrow's healthcare heroes. Alright, twacokereria riu tuthie imwe kwa imwe nginya hindi iria cikwihanda thaa ithatu tuthomerwo mohoro ni ndanwaina na twarikia guthomerwo mohoro ri tucoke twike atia ningi tuthie na mbere nginya iria ciri handa thaa inya. Mundu gwitwo Dere Robert Dere. Robert Dere ni my former classmate kuria St Joseph the Waka. Na Joseph Dere agikorwo dia ndikuriganirwo Robert Dere niwe wari, was he the class monitor kana Jogona niwe wari monitor prefect. Jogona uria wakuria akoragwo thukuru kuria kundu gugwitwo diaspora na thukuru arugamagirira. Jogona aiko ni urajigua ta ndirikane ni thukuru iriku iyo. Alright, riu ri ni ngwenda kuheana pole cito gwe family ya Kamira ya bwana Ruben Kamira ni tondu wa gutigwo ni shosho wao Gladys Weru. Heane pole icio ikinye tukwirwo mathiko. Pole ingi cithie kuria kundu gugwitwo kuria kwa mundu ugwitwo ndatumirwo ni Dafaro beast wa kuria Beeston Njoro. Message ni ndageria kumirora iyo ya mundu ugwitwo Dafaro. Please heanira pole ciakwa kwi family ya murata waku Paul Kirago wa Luanda ni gutigwo ni gukugia sister yake Mary na mathiko ni Tuesday Nyeri. Poleni sana. Aya, oho mundu gwitwo Mungu wa People Daily ni nguonete riboti na no gumenyithitio ni mundu gwitwo Shiro wa Kubwa Seeds. Ohoro we kuria kwa murata wakwa gwitwo George Kagima. George Kagima ni hakoretwo he mundu ugwitwo Dr. Charles Mugo Njoroge, husband to Miss Dr. Doreen Muthoni. Arahurukire mutino-ini uria wari wa ndege ya haria mwihoko ya Amref. Mundu gwitwo George Kagima, poleni sana ni undu wa mwana uyu wa family yanyu mundu gwitwo. I think you are we uncle ya Dr. Charles Mugo Njoroge, na poleni sana. Mundu gwitwo Mungu wa People Daily ni ndanyita ndeto iyo. Riu ri Reverend Njoroge wa People's House of Worship Kagio, ndakuona muno. Thank you. Tuthie mwena uria murega oro wanyu na ndenda we gugubanga thaa ici we urathikiriria kuri uri ndenda wingire thiini wa thokorero hore star 292 hash star 292 hash uthie uge tu itangire uri urare gura bia cigana na ni itangi we oria ciringi 35 no kuingira uraingira na tigiti wa ciringi 50 koguo ni ukuheo handu ha pin wikire ciringi 50 yone otigiti no ni thogoro ya kuga agikorwo we nawe gukorwo ugite thogoro ucio uria munini muno na thogoro ucio no kugweta katakate ga ciringi 500 na 2,000 we ukiyira itangi
no nginya ugoka na mbia icio akorwo wiga 511 ugoka na 511 akorwo wiga 600 ugoka na 600 riu hindi iyo na waita ngiri yaku ndera hore star 292 hash right now star 292 hash etagwo soko mulwa in my where auction etagwo tana gitwani he au ne ko guess no ye kai tu ka sharp muno no ona le go guess ni we no wanyita weigire thini wa soko mulwa hora star 292 hash ondo moke wega tuthie aciari aria maitu wetagwo atia tago Jeni wa Boy kuma ko kuma Maragwa yona Murangai uyu ungi mwina nake no ni muiritu wakwa we mwega ni kwega wetagwo Joyce Wanjiru Grace Wanjiru ukire kurehe mukuru asa ni mwana wakwa urite wene we mwathiriwa riu ri atikire thina ukagirwo guikara mwena uria no hega ikaroro hau mumite kundu gugwitwo Murangai Maragwa andu hareto gakoigo ni ndihoi riu ri ati mwana uyu urite tagwo atia etagwo Mariam Njeri orire ri mweri 5 mweri wa 7 mwaka oro uyu eguciarwo no wari aciarirwo 2010 okay na riu arorire 2025 uyu riu mundu ena miaka 15 na riu muiritu uyu ri orire ku oku gakoigo aumire mucii nini ni ndiraikaraga nake ngithii handu kibarua ndiraigumire o thaa 2 cia rucini ndauma nake no hendio matirahingite thukuru ndirari hinge no ndarathiaga neke ambite agoka hindi ya sabasaba ri ugiuka kuroka sabasaba ri kwari muthenya wa Sunday nie ngithie kanitha nake ndari na ngiri ndatigite nyumba akiuma nayo mena muiritu ungi mathomaga nake muthenya wa hindi ya sabasaba tukirokera sabasaba ri muthenya wa Sunday agithie na ngiri na agikira nguo kabagi bagi ne yake ya thukuru akiumagara athire ku akinya na hau barabara ri aikurukite na barabara ri agisemania na muthuri wa itura akimutunya bagi akimwira urathie kuna ni hindi ya thukuru akimucokithia akimwira tugucoka nginya mucii cucu wanyu okorwo ni atikirite uthiri ni ngugwitikiria no okorwo ndagwitikirite uthii ndigugwitikiria wambe uthii akimwira turathi kwa muiritu uyu akimwira mungigithi kwa muiritu uyu atena ni thukuru hindi ya thukuru akimucokithia athire akiiga bagi nyumba makinyita njira matari kindu magithie magikarira nduthi na makirora na Maragwa kindu thaa 4 cia utukuri arahura thimu akahurira nyina thimu akamwira ndi Isiri guku riu akimuria Isiri uthire gwika atia ni nguthia gwa cucu Susani no ni njagire gwake akira mundu ucio wari na thimu akimwira ugwika uguo muhaicie ngari cia guthie Mwiki akihaicio ngari cia guthie Mwiki na ndukamutige hau riu ni morano na muiritu ria mauma nake akihaicio ngari cia guthie Mwiki kindu thaa 5:30 ngihurirwo thimu ni mwari wa maitu akinjira ni akinya tugigikoma muthenya ucio muthenya uyu ungi tutiarokera sabasaba mande yo riu Jumatatu akitinda kuu wakeri akihaicio ngari cia guthie Murang'a agitwaro stage akihaicio ngari cia guthie Murang'a na akiheo ciringi 500 na mutu na sukari na mucere akirwo inukie mucii akinyo stage ya guthie ngari cia Murang'a haria kiriari etagwo atia Githurai aingiririo ngari cia guthie Murang'a agicoka akiuma agicoka na guku tauni acoka tauni ri kindu thaa 1 ri akihurira tata wao thimu akimwira ni ndi guku ya ngakuretwa ngaku Jogoo Road na ndire tigiti mbeca ni ciurire mundu ucio amuhete thimu ri akimwira ni erwa hurire mami wao akiuria tugie na mami wao na arauga ndari nyina na nyina niguo mami wao ahurirwo thimu akirwe Jogoo Road na ndari tigiti
Ũyũ rĩu akĩaria na mũndũ ũcio wa ngari. Akĩmwĩra ũkũmũkua mũtware stage ya ngari cia Mũrang'a. Agĩtwarwo stage ya ngari cia Mũrang'a. Aoka nĩ akinyire mũciĩ kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ. Niĩ nani ndĩ kũrĩa mũciĩ ngĩoya mũndũ wa nduthi ngĩmwĩra ũthiĩ ũmuoe Maragwa hau 89. Agĩthiĩ agĩũka nake. Akĩtinda akĩrara mũthenya ũcio. Wa gatatũ ngĩmũtwara thukuru. Agĩthiĩ akĩũrio nĩ deputy rĩu rĩ, Miriam ũrenda atĩa? Akiuga niĩ ndirenda thukuru. Ndio athomaga kĩ? Athomaga kĩ? Grade 9. Akiuga niĩ ndirenda thukuru, ndirenda gũthiĩ kwĩ mamu witũ. Na rĩu mamu wao ũyũ ũikaraga kũ? Nyeri. Nyeri? Microphone yĩthĩ mũno. Njikaraga Nyeri. Nĩ wĩra ũrutaga? Nduaga macani. Kwandĩkwo? Okay. Rĩu ona akĩra mwarimũ ũguo. Mwarimũ akĩnjĩra gwĩka ũguo coke onake. Amwambe mwarie na mami wao. Okorwo nĩ ekwenda gũthiĩ na kũu na tondũ kĩgeranio nĩ kĩrĩnjĩsteri. Athiĩ kare na kũu nĩ agoka gwĩka kĩgeranio. Rĩu mami wao ndauka ndamwĩra rĩ, akĩnjĩra nĩ ngoka Saturday. Saturday ete nginyu mũthenya ũcio athire Friday. Saturday kĩroka kũramũkĩrwo. Akĩũra. Ngĩthiĩ kĩbarũa nake akĩroka kuma. Nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ. Nginya ũmũthĩ. Alright. Nyina wa Jerry. Rĩu rĩ kairĩtu rĩu nĩ akwĩrĩte ndarenda gũthoma? Niĩ ndanjĩrĩte tondũ ona ndarĩ anjĩra atĩ ndarenda thukuru. Nĩ ũrĩ twana tũngĩ? Tũnini kũmũkĩra? Aca, ũcio nĩwe ũrarĩ mũnini. Nĩ ũrarĩ mũnini. Aya angĩ nĩ marĩkĩtie thukuru kana? Acio angĩ nĩ marĩkĩtie nĩ anene. Rĩu ũyũ rĩu arakenda gũkũhe thĩna nĩkĩ? Ona nĩguo ndamũririe ũrenda kũnjagagia nĩkĩ? Na rĩu nĩ kũringana ũrĩa na thauti yaku wĩ mũndũ mwagagu. Ngoro yaku ndĩrĩ na thayũ. Kairĩtu gegwĩtwo Miriam Jerry harĩa hothe ũrĩ tiga kwagagia mamu wanyu, tiga kwagagia cũcũ wanyu. Please coka na mũciĩ. Rĩu nĩ ndenda ũkarĩrie. Warĩrie Miriam Jerry. Aigua Wanjirũ? Wanjirũ? Tamwarĩrie. Na microphone yaku ĩ kũraihu? Tware. Microphone yaku ĩ haraihu? Mariam Jerry. Ndenda ũcoke na mũciĩ tondũ ndiũĩ kĩrĩa gĩa gũkũrakaririe. Na ndũrĩ wanjĩra atĩ ndũkwenda thukuru. Kĩrĩa gĩatũmire ũthiĩ niĩ ndiũĩ. Kaba ũngĩcoka na mũciĩ ũke ũnjĩre kĩrĩa kĩratũma uge ndũkwenda thukuru. Menye ũrĩa ingĩka nawe. Wethe ũkĩona no mwana mũnini ndakĩrĩ akinyia mĩaka ya gĩbandĩ. Ndakinyĩtie nĩ mwana mũnini mũno. Cũcũ ndũngĩarĩria kana gaka. Nyina Jerry, Wanjirũ? Rĩu rĩ kairĩtu gaka Ngai agũcokerie. Nĩguo ngwenda. Agĩcoka rĩu mũkĩaranĩrie agĩke ũrĩa arakĩenda. Ndirĩ kairĩtu kangĩ. Aya angĩ nĩ anake. Ndũkĩarĩria kairĩtu. Miriam Jerry. Niĩ nĩ ni cũcũ wanyu Jane wa Mbui. Jerry tũtiũĩ kĩrĩa gĩakũrakaririe. Na no matukũ marĩa tũikarĩte nawe Jerry. Ũretagia kĩndũ ngahũrĩra mami wanyu thimũ agakũnengere. Jerry coka mũciĩ. Ona okorwo ndũkwenda thukuru rĩ. Nĩ tũkũmenya nĩ wĩra ũrĩkũ tũngĩkũrutithia wa moko. Tũtirĩ na ũru nawe nĩ tũkwendete Jerry. Coka mũciĩ. Na Ngai agũteithia harĩa ũrĩ. Ũrekererio ũcoke na mũciĩ. Na nĩ tũgũkena. Ũrĩa wĩnake nĩ amenye nĩ mwana mũnini. Nĩ mwana mũnini mũno wa thukuru. Coka mũciĩ Jerry. Angĩkorwo nĩwe wĩna mwana ũcio nĩ wega ngwĩre angĩkorwo mwĩnake either angĩkorwo for example angĩkorwo wĩ mũndũrũme tigana na mwana ũcio. Nĩ mwana ũngĩtũma ũtũre mbũthũ. Kamĩtĩ andũ mekuo nĩ ũndũ wa kũgĩa ndũgũ na ciana ta ici.
chunga sana na ko he mundu muheta wira kana akamwandika please ne mau ne mahitia ona no mwana munini mundu gwetwo Wanjiru ndenda ucoke riu ugie na mwihoko mwana ni aguka niguo hota gugithukuma ningi ndugagite wira uyu atihotaga guthukuma kuma hindi yo ndaiguire ni ora ndenda riri ndirenda ucokere wira-ini uthukume no athikiriria riu ni ndirakwira githe ndukire kuri ni ucoke wira urute wira tondu mwana no eguka ni eguka thiini wa ritwa ria amen no manye muturire wake ndurugamite we ni araria na akanyua kuri ari twi hamwe we nae wona ngimoringe no rute wira ni eguka sawa guti kundu mwana waku eguthii Ngai ndereka mwana waku one uru sawa alright ndenda mucoke mugeithanirie gakoigo ni unacokire wira ni ndiracokire tacoka wira no rute wira mwana ni eguka taumaina no ngari aya thank you Ino tabarira ya njanjo ndenda we wibange riu tuthii na mbere oro uguo thina ageni aigana ona ndigitie na ndenda we uthie auction etagwo soko mulwa we uge ibuba riu kana itangi riu ukurigura na mbeca cigana ni itangi ria ciringi ngiri 35 no uria ukuga niguo kurigura gatagati ka thogora wa ciringi 500 na ngiri 2 no icio gacirehe irio kuga ugacirehe ukirigira no tha ici no nginya ugure tigiti kuhutukira star 292 hash ora star 292 hash star 292 hash o reu ni reu urumirira makinya macio ukwa we mundu wichonjo na andu othe akuria gacie mucemanie rucio muhote gucangithiria mutua wa kana kisako uria uhingiirwo kuria thibitari ya Gikuyu na harambe igakorwo kuria kwa Mugaca ni mucie ne Kenneth Karanja rucio ne rucio ambia watu wote wagacie tukutana ne rucio mucangithia bia kuria kwa Wagaca cia mwanake uria to mutua wa kana kisako ahingiritwo kuria thibitari ya Gikuyu ni undu wa mbeca riu ni akiri muhonu tajokeria kameme-ini njari wa Gathuri ni twakuona thank you jagua trench coat akiro amurera na merera ni waithiro nake ni okerire ateroiga ekore Australia ni ku gwetagwo gacie that is not Australia murega ohoro wanyu mwega riu we witagwo atia gitagwo Jane Jerry Eburu kuma Witeithie Juja mwena aya mwethe nao asa turi na my son muthuri ndinona ka mwana wa ithe itu we na microphone we mwega kwega muno we ti mwana oyo we moro wa ithe witu ndiye kuyo ndukamake nginya na wedo we we na we ni we witagwo mwale wa ithe witu in Kikuyu riwe we mwale wa ithe mwale nake ura ni muru wa ithe witu son riu mutikamake riu mwatia thomeire thukuru cirabundithanio ithu twathomithirio na Gikuyu from class 1 to 3 na tugathomithio nayo na mwalimu na atuthomithagia Githungu English lesson na Gikuyu agatura no ngimenya windo niki kairo ni dirisha teacher no ni mwalimu na nikyo igua ina ithu tukona thina wa vernacular interference ni tucirambaga rimwe wanzi na hwa inyo muti maundu macio muti moe ndetigo no muri wa itu so nyinyi ni majenzi riu ri we jenzi we na microphone we mwega niko salama. Wewe unaitwa nani? Naitwa Grace Wairimu. Grace Wairimu. Haya, wewe umekuja kivyako? Nimekuja kivyako. Umetulia hapo na kudunga shindano, si ndio? Nitakushughulikia. Sawa. Kwanza nishughulikie huyu mama, alafu sasa nikushughulikie. Gidetiguo? Haya, no runi ukunegera kaderi ya microphone. Haya. Leo kada wewe vitagwa atia? Tutagwo Morris Ngethe. Morris Ngethe. Ngethe. Huyu ni mama? Sasa mmekuja hapa.
Mama alikwambia mkuje mfanye? Mnatafuta nani? Brother yangu. Brother yako? Yeah. Mumetoka wapi? The way from Juja. Juja hii? Yeah. Brother itakuwa wapi? Golden Mboro. Golden? Yeah. Mboro. Ndio mkubwa wako ama mdogo? Mkubwa. Mkubwa. Pia yeye ni rika ya Gen Z? Ni 97. Hiyo majina hatukuzipata. Si tulikuwa tunaitwa Bartholomeo, Nicodemus, Nebukadnezar, majina kama hizo. Hii ingine sasa akina Brayo zimekuja juzi na Kevo na Stacy. Pia ni Gen Z. Stacy tumezisikia juzi. Wajira wetako, si unasikia Jane, unasikia Jane. Hiyo sasa ndio ilikuwa imeshika na Judy sasa ndio Judy hizo. Mam, mwana orire. Mwana orire mwaka-ini wa 2023 mweri wa kanana mweri 11. Na nwa guciarwo ri? Nwa guciarwo mweri 19 mweri wa kenda 1997. 1997. Rĩu ri mwana ũyũ orire ku? Mwana ũyũ orire Wĩteithie, Juja, Kiambu County. Okay. Nani? Ng'ethe, huyu brother yako alikuwa anafanya kazi gani? Hakuwa anafanya kazi, alikuwa anamalizia university. University. Oh. Sasa ilikakuaje ndio apotee? Juu mimi ndio mimi ndio nilikuwa mwisho kumuona. Like ilianza tu asubuhi. Venye tu mnamkanga and then alikuwa anaenda choo. Mimi bado nilikuwa nimelala. Na jipendua hivi nasikia harufu ya marash, nikajua kuna mahali anaenda. Akatoka tu hivyo, nikamuuliza umeenda wapi, hata hakujibu. Akaenda kama ameenda. But akasahau Jumama alikuwa shaenda kazi. Akasahau sinanga fungu ya nyumba. Sijui kali sawa nilikuwa kwa nyumba, akafunga na kufuli. Okay, higero naja. Sasa ikabidi nimepigia mom, akatoka job akakuja akanifungulia. Like from that day sijaimwona tena hadi leo. Na the previous night ama the previous day ni mwaragia nake wega? Tulikuwa sawa. Hata ungesema hatukuwa na shida yoyote. Sijui mbona alipotea. Ni mundu wa kwiaria kana ni andu wa gukira? Ako very open. Very very open. Ni mtu wa kuongea na watu. Ndio 2023 wewe na wewe wale dhukuru. Sasa hizo unasoma wewe? Kwa nilimaliza high school 2022. 2022 sasa nilikuwa gap year yangu. Sasa ndio 24 nikaingia. Gap year. Talo wewe ndio ndio. No gap year ni kugata. Like after high school kunako ka period. Rĩu andũ aingĩ aitũrĩ twarĩkirie ũthiĩte njua kari rĩu gap year no ũratũbundithia maũndũ maigana ũna. So mulikuwa tu in good terms? Very good terms. Kwa hivyo ungesema huyu mtu nani brother yako? Kuna muhadarati yote alikuwa anatumia? Unajua majenzi wanaongeanga ukweli. Niguo tumenye tukurutia. Alikuwa anatumianga nini? Sana bangi. All right. Na nituma na mutumia we umaha murio ati anyuire rimwe tu agithuka mutwe. Na jere andu iyo kitu si ya kila mtu. Si ya kila mtu. He mundu nyuaga agakorwa agathuka. Na he andu he athuri ndigoti aratha kwa na nida kimakoririo magika ati na akoragwo sawa na athia maundu maine make tiga kwegerekania na andu indo ciothe ti cia andu othe maigua Stacy. Rĩu rĩ tukuhoya Ngai mwanake ucio acoke. That's what we pray. We ni uhuthagira nyamu yo asa plus pia imemwaribikia. Ni thia gathukira iyo si uongo. Ni thukagira mundu kaba kwera ciana ici mam ici ni thukagira mundu tigana yo. No pia pressure ni ukaga na si poa. We nikigatumire udecide gutiga kwaga kuhutio nake juu this drug imempeleka hadi rehab. Okay. Sasa unajua I'm there learning from what I'm seeing. Sasa kuna haja gani nitumie alafu tena uingie tena uhe mukuru thina. Ndakuhoera Ngai we usiwai guza vitu kaa hizo na
Ngai aguteithie ugatuka kimuri gia family yo. Unaelewa ni nini hiyo? Unajua kimuri ni nini? Mwangaza wa hiyo familia niguo. Yes, leo no waigirire leo thukuru. We campus iriku? Thika. Leo ureka andu data technology. Data technology. Tutiakorereire ithui no. Ni ya juzi. No sawa. Leo ri ndenda waririe your brother. Umwe acoke na mucii nake kohe mundu umuonete amwire acoke. Kana nisikia. Anakusikia unomwita ritwa riake. Golden Mboro. Ni Morris, your brother. Kutoka utuache hatujakuwa in peace. Tunashinda tukiuliza kwenye huko. Tumekutafuta sana. But our bidii zetu hazija gain any fruits, but we still have hope utakuja. Pia kwenye huko tunajua, pia mwenyewe unajua kuna kitu tulikuwa tumekosea, na kama kunayo rudi utuambie. Hata kama utarudi we jitokeze utuambie niko hapa na niko sawa. Na at least tutulie, roho zetu zitulie. All right. Osho na wekire kama nanakuka. Sasa unajua sasa ndio support system. Mko wangapi? Kwetu tuko 4. Na hiyo ndio picha yake. Yep. Mom? Confirm pale nyuma. All right. Leo mko 4 vijana wote? Vijana wawili, wasichana wawili. Wasichana ni wale wadogo makubwa. Mimi ndio last born. Ndio last born. Okay. Leo niwekire gane guka because umeweza at least umeshed light. Ndio tukitafuta tujue tunatafuta nani. Jerry. Nyina wa Kangethe. Niwekire gane guka na mwanaki oyo. Mwaigua ne hota kurugamirira wega. Ni anugamirira. Leo ndenda waririe your son. Na nejue ni kaundu karitu. Nejue rehab ni uthite na igoro. Igoro muno. Rehab irehagia atia? Ndarehagio ngiri 30. O mweri. Ngiriha mieri 3. Mieri 3. Iyo ni 90. Ni 90. Na just unfortunate tondu ndieciragia ni kuma rehab then okay a relapse kuringana na uria imire ahana. But ndacokire kurealize all of a sudden ni relapse. But buru ni ngeretie muno kumukorwo ngimwariria tondu na muthenya ucio rire kundu ndakaga na guku Ndurumo na kuu Theta ni athiete mwaka ucio tondu niwe warugamagirira na akihenia ati ni eka maundu mothe thiini wa cukuru ni eka submission ya research ciake ndu atigitie ku graduate. Later on I came to realize ona research yo ndaheanite tondu ni twathire cukuru tugikora ndaheanite research. All right. Yeah. Pole. Euri. Ndenda umwira coke na mucii o mutu. Ni bro wi hari uri ni wi mwana wakwa nyendete muno na wi mwana nduite baba na ni ngwendete. Mbere yo ndiraiga hihi Ng'ethe ni eguka ka outshine but ni akwa outshine but hindi ciothe no uhote ku recover the lost glory. Buru ndakwira coke mucii ni open to you na nduri hindi ugucoka tukublame kana tukurie waturaga ku mwira coka mucii na icio ndeto tugacitigira oro hau gutire hindi tukaririria uhoro ucio. Ngai uria uheanaga breakthrough ya andu kana wendo wa aciari kana andu a family niwe tuikaraga tugikuhoera hindi ciothe ucoke mucii na wendo uria wari wa tene. Thank you. Ni ndiratekia Ngai ati ni tuguka oko gucokeria Ngai ngatho a Thanksgiving ceremony. Amen. Ndukagĩa na wasiwasi na rĩu ndũraingĩenda wĩke rĩ. No wena ciana ingĩ ciĩ thutha waku. Wena cio. We menya mbũrũ nĩ aroka. Koguo we concentrate na maũndũ maku. Nĩ njũĩ nĩ haritũ no rĩu ũmenye nĩ aroka. Na we hatire mahĩtia wekire. Aca. Nĩ wekĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Tiwe wamũheire ndwamũngithirie bangi. Aca. Ndwamũheire bangi. Nĩ mũndũ athiaga agacemania na andũ na kuu ũguo.
Ndio kona udanyuaga. Ndanyuaga. Koguo ndungikirwa atene digera we blame. Manyita. Mwana ni aguka. Thank you. Rĩu ndenda mũcoke mwena ũrĩa ũngĩ mũgũtiga details. No waje nĩ ndakũhũrĩire. All right. Rĩu ngone tarĩ okay, ni message ngĩndĩrahĩngĩcithania na ya ng'ethe. Rĩu mũthiĩ nĩ joy nĩ tũgakona Thanksgiving. Amen. Amen. Sindio? Alafu rĩu nĩ tũrĩgĩcemania na ng'ethe ũnjĩre data technology nĩ kuga atĩa? Theater, perioperative theater. Ha? Piri? Daigua piri? Okay. Do your research. Nĩ ũkũheo namba yakwa rĩu ũkwanyandĩkagĩra tũndũ tũu nĩtiguo? All right, thank you so much. Thank you. Rĩrĩa rĩu na kairĩtu gagaitũ karũge hau. All right, thank you so much. Mũthiĩ wega. Na rĩu we ũthiĩ na mbere na gũtuĩka ũguo. More strong, hingũrĩra andũ acio Stacy. Yes. Rĩu rĩ? We mwega? Niko salama. Mũrigane ndĩ mwega. Wewe unasema unaitwa? Naitwa Grace Wairimu. Grace Wairimu. Unatafuta nani? Natafuta mtoto wangu. Umetoka wapi? Eldoret. Ndenda waingĩre thĩinĩ wa thoko we ũrathikĩrĩria chalo no waingĩre thĩinĩ wa thoko. Waingĩra thoko we uge ũkũgũra itangi rĩu na mbia cigana. Ndenda ũhũre *292#. Na nĩgũkorwo ngĩkũhũrĩra thimũ we tigiti waku gũkorwo nĩguo wa thĩ mũno na ũrĩa na most unique. Ndenda ũhũre *292#. Rĩu we ũkorwo ũkiuga ũkũmĩgũra mbia cigana ũkũgũra itangi rĩu na nĩ rĩa ciringi 35. Haya, we ũkũgũra tigiti waku na ciringi 50. Koguo we tũrũmĩrĩre na makinya na maũndũ maku megũkorwo makĩrĩ chonjo. *292#. Uigire soko mulwa. Rĩu rĩ ati mtoto anaitwa nani? Nilikuwa nimempatia Angel Wamboi. Alipotea akiwa na umri wa miaka mingapi? 6 weeks. 6 weeks. Yeah. What happened? Nilimpeleka clinic. Kama hiyo wakati nilikuwa na postpartum depression after kujifungua. So after kumpeleka clinic sijui what happened, sijui ni nani alimchukua, siwezi sema ni nani alimchukua. Na ile kwa hospitali gani? Referral. Eldoret. All right. Alipotea hii mwaka? 2017. Oh, 2017. Wow. 8 years ago. Okay. Alikuwa 6 weeks. 6 weeks. Okay. Ulikuwa na postpartum depression. Okay, huwa inaisha? Hata sijaikuwa nayo, ni kama nikijifungua ndio ilikuja. All right. Ataramu ũrĩa mwĩkũ mũrathikĩrĩria nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũhoro wa maũndũ maya. Nĩ thiraga? Hiyo kitu ilikuondokea? Vile nilijifungua mwingine ni kama ilirudi. And then what happened? Huo mwingine sasa pia alipotea? Nilikuwa nataka kumuua, but sikumuua. Yeah. Ulienda through counseling? Any medication? No. Na hiyo uliambiwa haina dawa? Sikufuatilia ni. Ulikuwa unataka kumuua? Then akaseviwa na? Akaseviwa na mwenye alikuwa around. Kalikuwa kanatoshana aje? I think after kujifungua, I think hiyo early weeks tu. Lakini sasa kako aje? Kako how old? Sahi kako 4 years. Na huo unakapenda? Sana. Na hujawahi muhata? Sijai. All right. Sasa huyu haujui alipotea na nani? Siwezi. All right. Yusu kwa sasa siwezi sema ni nani alimchukua. Ulikuwa okay. Ninataka kuongelesha watu ambao wako kule sehemu za Eldoret. Eldoret Referral Hospital, ndio? Ni Moi Teachings ama ni Moi Teaching. Moi Teachings and Referral Hospital. Kuna huyu dada ambaye alijifungua mtoto
na alikuwa na mtoto wa 6 weeks. Alikuwa amepatwa ama amekuwa attacked na postpartum depression. Wakati wa clinic, wakati ilimuattack, ajui mtoto alienda na nani. Kama ni nyinyi mulienda na mtoto wa huyu Grace Wairimu kule hospitali ya Moi Teaching and Referral Hospital, please, nyinyi ndio tunaulizia muweze kutuambia mtoto alienda wapi. Right now from 2017 ako na miaka mingapi? 8 years. 8 years. Please tusaidie huyu dada tuweze kupata huyu mtoto wake. Na mimi najua tutampata. Umekuwa married? Niko married. Sai. Na ule wa kwanza mtoto ni wa huyu? Ni tofauti. Ni tofauti. All right. Na alikusupport kupitia hii postpartum depression? Ni alinisupport sana. All right. So sisi tumeanza kazi, nataka urudi the other side. You will leave your details, alafu sisi tutakuongelesha. Na mimi najua tutapata mtoto wako. Kwa hivyo usife moyo. Neguo? Amen. All right. Kwenu ni Eldoret? Mahali kunaitwa? Action. Mungu akubariki. Amen. Si ndio? Tanyi mbarikiwe, nimeshukuru. Na usiwahi patwa na hiyo kitu tena. Thank you. Sawa, barikiwe. Ubarikiwe sana na usalimie watu wa kule Eldoret. Aya, thank you. Na ndĩrenda ngũririkanie rĩrĩa ũigire thĩinĩ wa thoko uge we kũgũra itangire ũrĩa ngiri 35 na mbia cigana. Ndĩrenda hũre star 292 hash. Star 292 hash. Star 292 hash. Star 292 hash ũgũkorwo rĩu ũkĩheo rĩu mweke waku gũkũrĩgũra mbia cigana. So ũgũre tikiti yaku na 50 bob. Aya, nderwo postpartum depression ni mbaya. Kuna mtoto aliokolewa na Nongari huku kwetu Gashie. Huyu mama alikuwa anachapa mtoto na slippers wa 3 months. Imagine mwana wa 3 months akahorora slippers. Saa hii mtoi ako ndakona kana kau. Postpartum depression. Postpartum depression. Station ni wega waigua maundu ta maya tondu ri urakinya kugu ri ukera Ngai undeithie ni ndikana nyitwo ni nyamo ya muthemba ucio. Tondu ne nyitaga arume. Ndenyita arume. Ndani nyamo ndenyita arume. All right. Arume gwĩcia depression ni cio ciũkana mĩthemba ĩngĩ. Ndĩrenda tũthomerwo mohoro nĩ Dan Wainaina. Wĩ mwega? Ũhoro waku. Ndĩrenda ũhorere oro ũguo ingĩra harĩa. Wĩtagwo? Catherine ũyũ ikara thĩ. Wandĩrĩ. Wandĩrĩ. Catherine Wandĩrĩ. Woka kwetha ũ? Michael Mũcĩra, my brother. Your brother. Ndĩrenda ũhorere oro hau. Tuthomerwo mohoro nĩ Dani, ni nĩngũka gũkũrĩkĩria. Na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekũagĩra. All right. Mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina rĩu oke atwĩre ũrĩa gũgĩikaire, atwĩre mũithikiri turahũra ũrĩkũ. Mũithikiri turahũra ũrĩkũ Dan? Nĩ anga nĩ teno itakũgoroka titate. Nĩyo kĩarie nĩyo. Ndĩraigure difference ya dad na thoguo. Dad ithuĩ thoguo nĩ ithuĩ twarĩ nao na nĩ akoragwo na gĩkombe gĩake na toci yarĩ yake ndĩahutagio. Na no akũrume anytime. Na no akinye nyũmba ahũre ngima mateke na mũtingĩaria akĩaria. No rĩu mũthĩ we wĩ dad. Ndĩ dad nĩ njiguaga ndaheana instruction ngerwo lakini ukaigua kana gako sijui ni wakera tiri lakini hiyo kitu tufanye next week. Kaambia lakini sasa si akina nani wanafanya hivi. Leo ni dad asiage mari thoguo. Faho izuru ale thoguo. Na kuna difference bado ya na thĩinĩ na bedroom. Na thĩinĩ kuhana gĩkomba. Na thĩinĩ kuhana gĩkomba tondu nginya kwĩna nguo icurĩtio ingĩ cunjũrĩkĩte ũguo na kwĩna nginya matangi ma maĩ kũu thĩinĩ ndani cia ageni. Iratu cia rungu no anyita na gitanda kiu ndũngĩarĩra miena yo ndũngiumĩra miena yothe umagira mwena ũmwe. No bedroom gitanda no umire mwena ũrĩa wothe ũngĩenda. Kandera no na nĩhakoragwo na tũthĩ twĩrĩ no mwarie na mũndũ waku mũciĩ mũrĩa ũroko na kwĩna screen na kwĩna screen na dispenser.
kandi yo ni ranogora etagwo MCO etagwo Kamau sawa muno akoragwo chonjo riu ri wewe ni Deveri wewe dad ni de dad nduri thoguo mimi ni daddy nduri thoguo na thoguo aria othe matigarite twamugeithia muno dad aria mwikuo twamugeithia muno muithikiri urahurwo ri muithikiri wa he muithikiri uria twetereire uyu makaheo 2.5 ni wa rucio versus Zambia versus Kenya versus Zambia ni urona atia Zambia ndona taga ni ndona katuka maigirira ndonire mutishe ya kage na kauri ndonire andu a Kenya riu uria merwo guo ri nona Man U makamehura bao 10 magero o mundu 10 ni rucio alright asante ndera gukunengera riu wikarire gite handu ha metha tuthomere mohoro na ni njoke riu njike atia nyambe ndie muri ni thaa 3 na ndagika